Wito aleta ngodathi. Davi. Atumia matari yake. You know, atumia na ore for some reason they are quite able gucokanirira mari hamwe na magathondeka ciungano cicikarangaga we. Yes, and they has their levels of trust and tolerance. Rekoi atumia ni manyitana gokaigwa itora fulani riendirio ni atumia ana. Yes, me obete gikundi makagura migunda gwakura magitinangia cia maekate makiendia nio kiigua atumia anyakenywa. Yes, nio mendetie murera wa coffee kumwe murera wa saiso kwa batogu ginya kibo matagi ni makoto murido nyingi muno ku okigo gwikate kunyitana na ro goko ndathire gikundi kia fothi wa ndathire fothi wa ndathi. Yes, project maraia makite ndwe ni make brainstorm amaikara thi makaga atiri hebia tucokaniririe na hekiru turenda kuanjia hoka tu no mwaka utakaritwo kamata akauga income generating na nito sefagite ni turabatari project income generating turatumia ngema kiugo kiuga gwetani uhe pesa icon hado siringi gutuciarire ngiri nenda wikana amenya uri ari after developing a few ideas here and there marauga tondu umwe wao weto wasero mithiri ni ari experience muno ya mukawari macokanire kiria menakio maige huteri handle strategic imarehagire mbeca mekagirwo mathabu na no wega ndiciria rega aiko ni handu megutura ciringire. Why not? No ule 6 months down the line hoteli yo ni ra face kindu gitagwo imminent inevitable closure. Harite kana ni marenda kumikuja ti haru no ni marageria gwiciria kiguni kiria kinene ri gitiraguna kiama kiraguna mumemba gikigunite mumemba ri thino kiriha oika inde ifatie kwenyurano ni wanachama hemwe whistleblower to kuota gorosi ni mheshimiwa Kioni whistleblower whistleblower amanage ku the other members moria turia wehokeirwo utiri no ri ni ra muguna gokiro rira guna kia members ari angi bacero mithiriu ni makiugete kuna mukawa cio wao wega ri ni marecirio ri gwekatia ukuhingo. Yes, na ni marai na discussion na maroro mundu arute mawoni aria marari riu the whistleblowers marauga atiri njugire bacero mithidagetu haha makusudi no urasirirwo ni mwe wega turita memba ntocokanie pesa citu tukiga mukawa o haria broti ile toi wego guo mukawa cio kwenda kumwira members ogunaga mutumia ucio wetagwo Wacero Mithia family yake ciana ciake ri kuma tuhingure mukawa ucio ri muthuri wa nie nyendete ri ni ari ratiri yake aigaga haria thoko athima andu kiro na ni anathima ciana icio cia Wacero Mithia gatigati ka hari na inde twaigurie mukawa ciana icio ciongeire gatigati yake ira tu nginya 10 ucio rangere atwiria andu muno yeti enda mumenyo theri hari ori mukawa ucio twagiire Wacero Mithia murume na ciana ciake ciana ciake ithoma na citu matikuaga irio matahaga hau mukawa kwa jahiyo murume ni mwe wega uti mutaro atari arugamia mai murefi itora inde thiku ici ndiramuhota tondu ararokera mahu mawiro mamoko mau mafuthi wa ndathi ciana ciaku ri we tondu wina cio ri kuma oria twaigurie mukawa cio ngirie kiro cigana mutitare twana tuhana tiumbu
Nĩgũtunguha. Andũ ciana ũtangĩgomania rũkunyu nĩ makai kũimba. Na nĩ wondondo wa kĩama. Nĩ mũbatiĩ mũhingũre maitho wega. Kĩama kĩrĩtwo nĩ mũmemba na ciana ciake. Ona ũngĩcera kwa nginya ũhiũ wao rĩ, riri wa ng'ombe yao nĩ kũnyua makerũro ma mũkawa rĩ. Araigire ngũrũwe ciake anaiga tene tene. Ngũrũwe cirarĩa irio cia mũkawa. Ithuĩ gũkũ no gũtungata na kũhũra rũhĩ. Ũcio nĩ Huico Burũwa. Hingũrai maitho. Muone mũkawa ũyũ wa Cero Mithi nĩ ũreka atĩa? Ũragunĩka naguo. Ona mũbi wao nĩ mũtungu. Tũkũmũrorie ciana na tũmũrorie mũrũme na nguya. Ũyũ wega ona mũmemba angĩthiĩ au ndakombagĩrwo kĩndũ wa Cero Mithi uga indo icio nĩ cia mũingĩ. Nĩ cia kĩama. Cia gĩkundi. No marĩaga kũu mathecaga. Mararaga na mũthebe ĩyo. Indo citũ. No nginya ngĩraĩ kurundire nguyo. Ngui yao ĩkĩaga kĩa ngũrũwe ũtangĩkĩmenya kana nĩ gakũrũwe kana. Gakĩana gakũrũwe. Nĩ kwagĩria mwĩrĩ. Tuta marĩ naguo wa mboga kĩanda-inĩ nĩwonaga makĩhe maĩ. Makĩiganirie irio. Marakĩhe mboga kĩanda maĩ nĩkĩ? Na bũthi wa ndathi nĩ ũramahũnia. Nĩ mehũnĩire. Ciana ciake itigĩraga mũrango wa mbere mageraga na riko tũtikamone. Maumaga kũu marurĩte iromo nĩ kũrĩa thambutha cia waru. Na makarindĩrwo indathi mboco-inĩ. Indathi rĩramũrania ũguo gatagatĩ rĩgakunĩka itumbĩ. Na no inyuĩ mwendekithie nginya tũgũre kamacini ka juici ya igwa. Macihaga makĩnyuaga. No kĩgwa kũigwo mũrĩo. Rĩu no kĩgwa kũigwo mũrĩo. Maciete cua cua. Mũkawa ũcio mwendekithie ũhingwo. Twethe ũndũ ũngĩ. Tũtirakĩraga wa Cero Mithi-inĩ wa mwĩrĩ. No mũrũme aruta kũ mwĩrĩ mũnyui wa mang'a. Mũthuri wa hanaka yũka mbucĩrĩ rĩu na njohero ĩna mũcibi ũroneka. Nĩ mũraririkana mũcibi wake wameragio nĩ njohero cati ĩgaukunĩka ta hema. Mũthuri ũcio kũrura nĩ kĩo gĩa kĩama gitũ. Nĩ bũthi wa ndathi. Tũmũrũrĩrie mũrũme. Na ciana. Na ciana. No hiũ. Egwika wa kwagĩra mũndũ gaikarĩte thĩ gatiũkĩraga. Nĩ kũrũrĩrio indo cia ũtĩri itũ. Nĩ Huico Burũwa na mũhingũre maitho. Nĩ mũraroria amwe. Ĩrakĩona na moto.